Alright, karibu tena riu tuthiete kulikia na uhoro uyu ni muhiu ni waririirio na of course utugo mwezi mwagweta uhoro wa kindu mundu akite naga kana besha hihi cia gwikoba kana ki maundu maya ni mekundu madibetwo tukimenyaga no muhaka tukirumirira watho no ukugaga tuku mwezi mekuragia mundu wekite undu uyu gutari watho thegi muno ikegwete maundu matatu wa mbere ni atiri ni hakwa haria njui tawakiri utiri mundu athi kumumonero hake hau huguru-ini cia rugui kana aria mamumoreirwo riu kana aria maigite bara kana aria marerwo ati ino Taj Mahal yaku ni roka kumomorwo arirage atahetwo kindu gitagwo notice marwa manandikwo nemeo county government kenha kura othe makira andu acio ndwagirirwo ni gukorwo wi haha kiuria amukira marwa mauri nikiekire ni aguthukire kwinema ndaratwira mundu ni athire gwe county government kuga ehe ni ndahetwo waki wathani wa waki haria mbere ile authorization permit ndahetwo mbere nigetha akionania atiriri ni ananitie mafu yake mucoro wake na haria rui rugereire kana haria fa igereire nigetha auge atiriri ni ndina mahitia na koguo mutikamumure hakwa ni ndiregwo ono omwe tondu guti mundu ramumumuriro hake na gutiri mundu njui ukumumuriro hake atahetwo notice iyo ni agwika atia tondu watho ni ugite guti mundu ukumumuriro hake atonanitie mbere atamenyithio mbere na marua mandike na magacainwo ni mundu uria authorize uhetwo wathani ucio wa kurora ati hau ni hahinga wake kiuria kiria ngwera kuria mwingi wa Kenya we mwiroriri we hau ri na ni uyikaraga Harambee Estate Buruburu Kayole Dunham na kukugi ni kugi twara ciana ciaku ihote guthaka tundu iharo ciothe cia nathari Ceiro ni Ceiro Kanjo iharo ciothe tuwi iria ikoragwo cie tuga set apart tige tukando cia ciana guthakira playgrounds utire ona cia thibitari gutire kinya cia thibitari ni cia mendio cia thire ugacoka ugoka Nairobi we ugitwara ngari yaku kana ugithiora ukahora kiumia mathaa ma miaraho ugakora kirindi kimanite kuria Uhuru Park ya Kayole kia Dunham kia Mathare Karui Pangi othe matwara ciana cia kuu mathakire ona kamite no komana ina kamite no korome kuu kiuria riu ri mwaki ucio developer ucio ri arehera mwana ucio hathara igana atia mwana ucio ndehota guthaka uria agirire gukorwo agithaka na ciana icio cia itura riu mwana ucio araikio matatu agathie nigetha agathakire Uhuru Park ona dispensary kinya dispensary gutiri urigitani riu ri reke ndikiriria ha gatatu muraingirire mugathe Uhuru niki akigeria gutheria na kauga wega we developer wetu ni developer we in fact we muici tondu waire kiharo kia mwana guthakira wagituka developer waki okay ndukire gatucokiria haro ucio no igwa ni nagirwo gutharia development yake na acoke ahande Kenya njui kawe ithuno kihorire mbuthi na warikia tondu gitinda na ukindira gatonyo wa mugwa ni umanye wa mbere ndi mundu uthuritwo na kura na hari andu amwe njiguagira tha muno andu ara metagwo arimi anini tarudi ni na gitonga gikiguthirwo UK na kule kungendio no horo no taru ule ni ukora atiri gukirikinya andu ona magereti dugo doria tukuhandwa atia toru gwakwa kwina notice cia kuhurira andu na ni ibanda mena cio power na matiragiria zithi kure iradi na andu acio kuni kuo mariaga na gutiko kama makomaga da nuka kiuga atiri haro ndo ndikihuro wo na tondu tuina katibero igando itu ukimaingata ukimethera handu hangi otora ruga ona ceota ni mandotari ni mundu andu maroro uguo gikorwo turakio Kenya tutikahure tari andu turaikata mathi Uganda kana andu turaikata mathi Ethiopia so twekete mwezi matodo doiga ni bururi umenye andu aya niao
nikio ndo kugega na cikaro na kinya tongoria magakorwo me hakuhi matega guikio na kuunja tutikorwo tugitongoria mburi tutongoragia andu na kirero kia andu na ithuĩ turaigua niki ndicio ni muingi mekwo na ithuĩ tugatuika involved na nigetha riri akuya ni ngukunyita gwenda ukuga atiriri haha hena kiuria kingi kiaumira kinene muno ni ndironire hindi ingi TV ya ingi ya Gikuyu no ti ino mutongoria umwe umite na kuria mwena gwitu mwena wa Kirinyaga na kuu Nyandarua mari cira-ini wa kiroko akiurio ni makiaria na Joshua Toro mutongoria ucio ndikumugweta akiuga ati kuma riria mathurirwo mweri 8 wa kanana mwaka muthiru matire magagika na president nwanyita na akiurio ni murabanga na agicoka kimya kiu kingi ningi agicoka okuo na angiona akiaria ni undu wa maundu macio riria twari bungeri ni ukurika tugicoordinate nginya tugithie kuria bande ya country club tuikara thiku ithatu gucira maundu maria tubatire kunengera uhuru tondu andu akuria mwena wa Kalenjin ni macemanagia na ciamani wao ni Morokomeni macemanagia mukaa tu haria Lang'ata Road ndikugweta na wang'ania andu akuria gugwitwo Nyanza ri ni mathia kuona Raila nginya ona aria tene ni monaga Raila na magacira makaiguana kuria Coast ni mari kiama kiao na ni mari ciamani wao ndore na mbere ari mung'aro ni mari ugu ithu twacemania ri kurira twebangire tukiereria ngeriria kiraitu ngeriria murugi ngeriria murutore ni kivuti tukibangora twebangire tukioya andu aria mokite group ira yokire yanyu mwaka wa 2013 tukimena matuike ni mwatongoria itu na magituika ni mwatongoria itu ithu iria tonire andu itu ni marogirwo muno na njohi ri twathire kure icagi-ini na ni ukurika twae na thingira wa iregi tondu ni ndathomeirwo ria muico mbere ya president na president akiuga ni maiguo kamando uga ni kwagirire wari kuo andu makiuga uguo akiuga ko kamando ni ari gutiungi kwaria riu na ni ndiari wa kamite no ndari mutabarirwa maundu mariku tukeheo ni president wetano na Juma na Kiumia na Jumatatu githigwita Njohi na Njohi no twathire mbere kumita nginya thutha ucio na tukinyitana andu akameme tukitana andu ari angihongeire ingi tukitana madisi maitu no macibu na tukihurwo ni andu ni aria mendagia njohi mwetu itaga tori imwe ciari ni urogi na tukihurwo nginya ni andu angera mairao ni monire thina gahinda kau na tikomena tomemenire no ritoni maroneka ta manyitana andu acio kiuria kiria kinene mugikwa bate kuria ni giki bana gatonye bwana Kenya njui kiuria kinene na ndumiriri na ihoya ingituma my great friend twari nake kabuni ni ya mai director uyu no ali ciamani wa mai makajuma Nairobi very effective director then na inde ciamani waku na noni kuria toruria na ukutu tukihinga mibere irigo utuku nginya na mgoja cio utuku na twina manage director na ma engineer tukia wira ucio tugithi kuruta uguo inyui muri atongoria arurirwo age mari tondu kwena group ya biririo ni mundu to Jehua Gatabaki wali mutongoria mwega muno kuria githunguri ya guciria machani na kahweta kote pale coffee and tea parliamentary group ri ara kwena Central Kenya parliamentary group ya twambirie 08 ri na murugi na maina na ari ni kivuti na kiraitwa murugi na mathare atwari bunge yo ri na tuka bunge no engi 11 ni turamurengeria kiama kiu ri kiama giki kia atongoria a Gikuyu ri na aebu na mbere andu athara kana tigani othe ngema itu ire atongoria ni Anjika Karume na Ngika Kimani hindi yo ri niki kingigiria umuthi uyu mutaguconoka tondu Gikuyu na Meru na Embu na mbere macemania no ri gutuika turi kabira mwete mucemanio rucio tondu inyue ni nyumba 10 cio ko Nairobi ri nyumba kenda tiga no imwe hi ya muhindi ri athungu maikara cia ona kura Kareni ri ni cia andu amuranga na Kiambu na ari angi inyue ni twamutuma kuri president muthimo ikare the mutige kuorota na gukuja ona ngemiuga ikiuria ni kingigiria mwethe mucemanio uguo kuritie na koguo ri we ni njui mutongoria mwega muno thio cokanire cia ngi we second term na orari kanju makiria ma miaka 15 thii mucokanirire handu ha munegene mwijari muthie muge ni mukora kona president na mutigetikire gucoka kuinyeria ni ndurire ingi mutikainyererio mugikuyu ni aria na urume gikuni kiaria na urume no kabado yes sir mheshimiwa niĩ nĩ ngũkũnga mkono na njuge atiriri teretare nduduringagwo na njugume imwe na kabira iria ingĩ kũhutagio mũndũ wao tarĩu waziri wa health arahutirie mũndũ ha Kenyatta
ati ona muici ahutio kwao impeachment maroga nginya muici ahutio reke ngwire andu acio angi makoragwo ati maroagira andu ta dangatoni nyumba nini ciragwo utuku ni nguga toguo iga Okay. ni ngunyita mĩario mbaru na njugi andu itu nigetha tugie na voice reke tukoragwo atongoria turi anyitanu nigetha tugakoragwo twina gacira kana ga stepping stone ga kuhota ku address maundu na mutige kunegena twathia na mucemanio president araugire ati I've lost friends ni ndete arata na ndiramaka na gutiri na arate murata omwe muthenya ucio akona arata milioni 1 na tumwire atiriri inyui mwite-ini ni tumuhete gitio tani njira andu agwitu MP wakwa ni wakwa gavana ni wakwa no ucio ungimatuma ni wa gwika atia ni wa gwika atia ni wa riri utherio yes heu ndauga kwira gwa atiriri sorry utheria wa nyumba utheria wa nyumba ndauga atiriri itari ndunduri rihuragwo na njugumeno na nyumba nini ciraga ki mundu mwende hagirwo barabara koguo ni macemanie tondu tau nitagwa urgu arauga ri na ni njiguite ungi wao akiuga kaundu guku Nairobi kwanja aria mathuritwo guku Nairobi ri ni njiguite ungi akiuga kaundu ramwe ni marakira matiramenya undu ungi ri to tutikwenda muhingicia muthamaki wa bururi ri na ithui twina Kinyanjui na aria twi guku ri tutingikungwira mundu akiona thina tutingikungwira tukiona muthini nyumba yake ndauga atiriri reka watho rumirirwo na haha ni haroririo ni county government we ni uge akanyumba eno ya ngoroba igakinya mwigire ithatu inya igakira ya gatano igathie kinya 10 na ndiri na lift ndiri ona hanini mundu ucio ureterera ahaici atia na ndari na ngathi ya mutwara kuria kirimi hatiri gutire na lift na cio wake uria ni ndiria kuhitukirio haria ni uramenya wega ndigathendi warutire kiu nikio kiuria ukihakana na riu ukerwa atiri ne ariho na magioka magikuhe approval ukihe approval ni gwiciria ngoraheo anga ni ti ruhonge rumwe rukuheaga approval yuka gwa kanyu ndondo o handu hothe uraminjukia bia uraminjukia bia wakiri tondu wakiri uranda gutwira ati ndina genuine approval ya kathikiriria ya fraud terera ya kanju ihuritwo muhuri ni director wa planning ya ngugo na tifiki newe mwene terera uyu ni director wa nema niwe mwenyewe kiagirire gukorwo terera Kinyanjui wewe wakiri ndiye ndakuoya we Kinyanjui ndakorwo thio ka defendi ndingeguteta we tiga ndihota wewe na vendetta uri atiriri watho ugite reke mwaci mwareke ni tondu gutiri mundu utana right ya kuridress nie ni wahitukirie indu ciakwa ni ndathie na mburu icio igoti-ini rietikira kuga atiri nyumba ĩyo ndĩkamomorwo kana rĩhwo niwe wĩra kĩhoto ta wakiri gwa kũnjĩra atĩ kai ũguo gũtwarĩkane atĩrĩrĩtwo atĩrĩrĩ reke ngũtarĩrie marĩtwa macio macokanĩrĩirio na ũmwe harĩa watho ũtarĩirio Kĩmani kana Thiong'o akorwo ena wathani wa gũkũhĩtũkĩria na nĩ gũtagarari wa watho ũcio hau akũhĩtũkĩirie nĩ mahĩtia ma watho nĩ retagwo illegality kana fraud na ruhonge ruru no agire kwerwo makinya nĩ ithuĩ rĩu ũrĩa wakũhĩtũkĩirie rĩ mwenake gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria agũcũthagĩrĩria ũguo hau nĩ gũkunga ũrakunga na Kinyanjui thikĩrĩria ũcio agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo acio me hamwe nĩgetha tũrĩkie rĩ nawe tieke othe arĩa makĩte majumba ma ngoroba gũkũ mathiĩte thukuru magatuĩka atĩ moya watho kinya mũico na nĩ mahĩngĩcirwo nĩ obici icio na ikĩmahe approval na mũndũ agĩthiĩ na agĩkorwo nĩ arasuperviswo nĩ kanjũ ĩyo na arĩkie mwako wacoka rĩu wera mũndũ ũcio bwana Gatonye hena kaũndũ andũ mabatire kũririkana niĩ nĩ njarĩtie na wakiri wĩtagwo Paul Mũite mũrata wakwa mũno na Mũite nĩ wakiri nĩ arĩa mambia nĩwe wa mbere kũiga kambuni ya mũndũ mũirũ ta ũrĩa Mandela maigire na Oliver Tambo kũrĩa South Africa warũiga nĩ Mũite advocate na Mũite nĩ anagweta agatwĩra atĩ akorwo kũrĩ ũndũ Jomo Kenyatta angĩririkana naguo nĩ atĩ Jomo Kenyatta arĩ mũrũmĩrĩri wa watho mũno makĩria atĩ ona angĩathire akorwo nĩ mũratawe toguo gwetete bĩtiga hau Jomo Kenyatta era mũndũ agoka ageta arĩa marĩ itĩ-inĩ tũgwetaga ngũmba
akamuria kiuria giki na giki agacoka ageta Attorney General George wake akamuria no reka itutikiro ndumwe Karugo ona ndakiririe Karugo tondu ndio Karugo kire hende ya mundu ungi nona na Karugo ndahotia kuruta wira ari muthuri mwega muno na wari ku na hetwo gitio muno James Karugo very good man haria bururi ware impunity ria njuru no ndo mwambia kuheana mataito na kou mau mwambia kule mwambia kule mutito wa Mount Kenya na Aberdare na riu thina uri kuri ni ati woro ta king'ang'i kiria kinene ri tigari mia ni ndaigua ni arimia nini king'ang'i kia muri ku ri mundu itu ni anino reke ngwire murethie kuhinga ritho oguo tora muthungu ngiria kiuga Kenyatta ne ugire ati muthungu ugire tuhoe mukihingora mukiona ni oire migunda atongoria aria nginya twinja turi hinga ritho oguo tukeng'ung'ura oguo mugathi kuhingura ritho ri ukore muingi wothe warite raini thutha Uhuru inyuĩ mwĩkĩrĩte tũthuti na tai ukore muri inyuĩ iki murugamite Uhuru paka utire mundu ni tondu kahinda-inĩ gake kiria gikwendekana ti inegene ria kuorota ciara icio ciothe igako na ni kiara kimwe ni kiorotete ona ici gigakorota ithuĩ tugatiriri tutikwenda gukenerera thina wa mundu ri na tukwenda mundu arwae depression kana gwe ni undu wa nyumba akiria takomia to ni ahenio ni andu ha kanju kana ministry ya lands ri kuria marahena gataito broti imwe tataito 10 ri na hawe ni na guku thika rodi nginya president uria wari hau thutha wa Kenyatta gatagati ga Kenyatta na Moi na Kibaki uria ari gatagati wa ndikumugweta ndinamugweta ni he mugunda maracira hau na maracira na itonga ingi na maracira nginya na university ari president we taito mugunda ni taito 3 mukira barabara hena cirongi warwaraka uria ari ungituma andu ngimone thina mataito maheana guo ukarehwo ugacokio taito na mure mangi uria kwagiriire gutheria ni maundu meke uguo atongoria ya kundu Nairobi ri uria tukira igua ri gakuia tondu mwi parliamentary group guku ri Nairobi ri uthie kura Royce Aboy wa ihenya murata witu uthio Jaguar ha guku twistare heri guku ni stare na yake mucokane to igwe rucio mwacemania muri atongoria andu amai ko makihutio hena gathina ri murehe list oi Kinyanjui tawakina ndinagwa Kinyanjui karita hari no amukire nginya kitweceria na ari angi na Law Society mauge kuringana na list ino turona ri hari no he kuona nona nigetha twethe njira ku mago mari broti ya guthakira ciana ri ucio itia tokie broti na ni wame kanju ringia hitukirie gwatura mugundo ucio ringia hitukirie waki hatari na broti gaitu ya ciana guthakira ya dispensary ya kanitha na social hall gutingia hitukirie na njira ngwira no ni ahitukia atia gwakinya umuthi ati gutire social hall oga mundu unite watho mundu ucio ndiru wa broti no tuira ati mundu unite watho ri na ni king'ang'i kinene kiunite watho gikionaga tondu ni kirona ta gitakauma thi ino ri ahana mundu agicira na njogu gwika ati okay na gatonyo mbugo nigetha tuhingie njuge atiriri ni mbara ino tondu Uhuru ndangirahotire kuhura na mbara yo tamu ya mbere tondu uhoro wigi ngero icio ni twira muhuthu na kuhurana na itanga icio ni maundu maritu muno ni itanga kinya ici guthukiria uhoro wigi wa uhoi waku no tha ici mujakora tona gore tondu muthamaki ndari kindu araruse muthamaki ekuruta wira akoreti misdeed iria ciekirwo ni Moi iria cirakorirwo ku hindi yake Baki na iria ciekwo hindi yake koguo njuge atiriri ena wira muritu na njuge tondu mararituhia wira wake ayo gundu irure aria mararituhia wira wake ona hatire mundu tuhitie wira andu a Jubilee andu amathure to Jubilee matige guthukiria Uhuru wira wake tondu riu andu a Raila ni maracirira Uhuru nginya kuria bunge muno gukira andu aitu ona nyure kai mugitwikire haya uga mweshimo ni ndenda kugatiriri gatonyo wa mbugu bara no ni njaga na ni ndoga bara endori bururi ureke ngwire ungitigirirwo wira-ini na roi rucoke mukaro haroge ruikara mukarori tondu ni ndingiuga no itu atiro rucenjio ri roi rutiakorire mundu wakorire mundu ni mundu harukorire hu roi rutigithamio reherere mundu acha ni mundu ni athame eherere ki wenda kwandika roi na rio we wonu wake ni tofauti etu wake no ni ndirenda kuga in short na bara nene no gatonyo wa bungu na bara iri nene biu ni no igwa akiri yake gweta tondu ugithi gwakwa mathukuru maria metagwo TTI maria mangiteithia andu akwa ndiri handu ingigirira
tondu wanja ciothe cia public ni ciarirwo nä Ndukigire kiwanja kiu. ngoiga atiriri Urumirire. thikiriria ati kurumirira Hathario. kinyanjui Reke- rero iga atiriri maundu macio ona kuu andu merogoteire indo it is high time gavana wa Nairobi anyitanire na muthamaki tutigirire na twonyerotha Nairobi nigetha riri ciana ici turatwara Uhuru Park cigakomaga kuo ri kuria ciathagire guikara kuu na cira wa muthini ucirwo ta Ucirwo ta wagä aya gwatuika nä mararituhia Jubilee MPs a Jubilee nao marituhitie wira må ritå munene wä ra må no Yes. må no Mutino- no tiwe no. no tiwe Ukagarura kinya waria sadana. oda ndore kwenda kuoga tonyo wa mbungu ni atiriri o mundu ria kire nyumba ire airahire na maguru make na kurimire na ni ndigicoka prefect wa mundu riu njuria kiuria giakwa unjuria atiri we ni uhutuhire munene wira ngwireca no njuria atiri nonire ngiri ici ikũmi kĩheano ona ndiari kuo tondu ndiakire mbunge that particular day no nderorire TV no ndiari mbunge thiini Yes. no mundu No, ndikawa ndũngiuga gathiĩ na mbere kũrĩa. no undu uria ngwenda gukwira Kĩoro. mundu witagwo Kabando akoretwo mbunge o miaka 10 biacara icio ko ni ihuragirwo kundu Kabando ataciona na maitho no kuu o kuu gacagaca-ini kuu ti kuga andu othe ni atheru na ndikwenda kuga othe ni atheru gå cia nä arä kia no, må ndå må gä ndarä må hero Yes, wake true. na må gä nä må tare yarĩ o ũguo hĩndĩ ĩyo å guo auga rä må gä nä må tare yes na må ndå må gä ndarä må hero No horo ndwarĩ mbũtũ oro ĩyo marä ya atä kũrĩa rä we. no gå tuä ke tiga mbå tå ya horo kä kũrĩa. mwe gä atå rä aga rä rä a kwarä na maå ndå marä a ma ungumania rä a twarä kå u rä niä no ndä tä njuge maita merä nä ndarå gamire mbunge ngä tongoria mbatåni ya mbunge makä ria maigana rä mwe maita merä na ngä hå rwo må no nginya nä andå aitå nä å ndå wa kugä rä ria na tåugagä rä ria no getha å hunda kahakå gä ko maå ndå mangä marä a må nene araruta rä u na tå ramå nyita mbao nä takuga ngai amå itä rie maguta na amå gitä re amå rigicire na thayå na å rå me na ndakahorwo nä ibaå ngarä cigä kuo angĩbaũrwo ndangĩhaũrwo maundu mamwe nä mangĩahingĩrĩirio kabere-inĩ no andå rä a monire å ndå nä wahinga ng'ania ndanahutio å ngä nä wahinga rä andå makĩana oro rä u å hura raugire ufisadi akia Mungu itaisha arä a hä tanä tå rä ngai atä maya ngai ungå mene nä gå thira ke Nĩgũthira. kå rä hä ndä ya itherå na hĩndĩ ya mbunge kahĩndĩ ĩrĩtwo nĩo mũhĩnga mũno haro-inĩ ya ungumania niĩ ndingĩtĩkania na mugi wa ũhoro ũcio tondũ Cukari. akorwo kũ institution hũranire you had a chance kũ tũngĩaria ũhoro ametagwo sugar baron reke tuge atiriri gatonye twambe tuke o haha cukari urakorirwo ukihururwo kura cukari ucio urahururwo kura ri riria voti iraikirio ni mundu witagwo speaker ungithikiriria muyo koria roigire No, ũrarĩ mũingĩ. report kana ihituke kana igweri andu yes marari kuo na andu ano marakiriria ka ona ndå ngä menya gwathi koguo ri ngenda gukora atiriri irari mbunge divided ndangĩragĩkĩrire koguo vote irakwira atiriri na mũtinetia no mũtinetia merirwo standing orders nĩ ugĩte no wĩtie twarä kamä-tä-inä ya ngirigaca hä ndä ä ngä Ũrĩ- tå gä ka riboti ya cukari Ĩkĩgĩa na mbunge kĩrĩa. ndarä kå niä ndarä kamä-tä-inä ya ngirigaca na akĩgĩa vote niä rita rä akwa rä a mbere kå ingä ra integrity center tå rä andå 17 a kamä-tä ya ngirigaca twaingärire gå thiä kwandä ka atä report mbunge yarä kå na ngä tangatha na ngä aria ndä thä inä wa station ĩmwe ya gä thweri ya tv ngiuga å rä a ndä retirwo kå rä a integrity center list ä kä reho ya andå 17 kamä-tä twarä andå 29 29 17 tå kä andä kwo ithuä twakararagia tawecirie andå arä a twagwetaga aici a cukari magå ithä iganda cia cukari na gå kå mwena wa rå gå rå makoragwo mena riboti ya kamä-tä itå mbere ya ithuä tå rä memba kamä-tä gukorwo nayo tukorwo twina kamĩtĩ of agriculture Mena- nwanyita koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Yes. na hĩndĩ ĩyo tũgĩtwo rĩ twetagwo nĩgetha tũthitũrwo tũtige kũrũmĩrĩra na ndĩrakora atĩrĩrĩ ndĩraumire mbunge ĩyo tũtatwĩmborĩte riboti ya cukari ũrĩa yagĩrĩire tũtahĩtũkĩtie maũndũ marĩa magĩrĩire na kũrĩ andũ manahothimwo magaticwo na angĩ magetwo koguo ũhoro wa kuga atĩ gũtirĩ ndĩ kũngĩtuĩka atĩ ungumania rĩ ũrĩ matatũ-inĩ anga ũrĩ thigari-inĩ anga ũrĩ arutani-inĩ ũrĩ ateti-inĩ ũguo bũrũri ũrathũkĩte okora ũrĩa ũraigua mũthamaki wa bũrũri auga rĩu rĩ na nĩkĩo tũrakena nginya rĩu agĩthondeka thiritina mũnene wa Amerika mũnene wa Ngeretha mũnene wa China reke ngwĩre Uhuru arate arata arĩa karĩa nĩme no Trump rĩ na Theresa May rĩ
na muthamaki wa kura China ri uhuru ro tukite global. Let me tell you, after Kofi Annan na Nelson Mandela na de Klerk na Desmond Tutu na Wangari wa Maathai, Nobel Prize ikunengero uhuru ni undu wa kunina oici gucia bata wetore mathira no nitatuetekaniria bunge ni muhinga reke Tutinetekaniria bunge actually tego bunge ni nditikitie atiriri korwo ni ndi kuori na nigitio kinene kwi muheshimiwa na ndi muhete gitio na ni oi na korwo na mheshimiwa ona hindi ria ari kuo ona we ni ndoka bunge kuguria please teithiriria watho uyu na mukira nginya banateithia muno riu ri mheshimiwa ni nditikitie we haria urugamite andu aku na ithuĩ turakwirorera guku aria ahoi ngai wa ma na kihoto na ma ati ni wagirirwo we kwirugamia we amure uge atiriri ni akwa ni ndirenda kuria giki na giki na giki tururia rume kwa ica ndege magathie Russia ri ati mathie kwirorera muvira wa World Cup benchmarking magacoka makerwo andikai report ni speaker magathie website iria makoya makahangira haha magathie website iria makahangira maga iya Croatia ndi undu wa prime minister ucio wa ati ni mutumia muthaka na ni muthaka ni ma no riri riria report yo yaigirirwo metha iguru ri yarorwo ri na woro juwe ngatheti ni aira urora ni uronire yo muthi sorry yo muthi tarora report yo ri ni yakwo ni na kuorota ungumania ati acio ni andu matena uigirire kuona hanini actually horo wa bunge ndwethira umuthi ucio ni horo tuyoka no ni ugire record atiriri ithu tutino akuhura bunge riu ni ndari ku ndikenda kuhura mubunge akwa mukuru inde muhete gitio na ndetiagira abunge taundi yake ni muno hindi maika report ya cukari tondu ni taru mubunge wa gwitu etagwo Mukami Mutimia ni na murugamo wake mwega muno na no tiothe ndauga taru gwitu Nyeri ugo ria ndironire ndimahete gitio muno ni arata itu na tumarekerie marute uria ungirutika no mundu amenye wona wathie wanyitana na andu ni tondu wa basha ya Brown ya wetano wambie ukararia Uhuru Kenyatta na endie ruriri we kirumi kia mau ni gia gucokerera okay tokinya hau no na tuguthaneria atiriri ati bunge ti umuhinga tondu maundu maria mangi mothe bururi urenda gukinyukia bunge no era amwe maragwetwo no MPs no ngicuthiriria mundu wothe ungicuthiriria ri taru barere rari wewe yamure barere rari ya kamiti igicukirwo ati ni irite indo ni regete kure report njega na igitwa kinya report ya kinya bunge ri ona kamiti yo ina kire ona report ina tana ndukiru mukewe member za kamiti no mali na ngara ni manyarire o mundu eringie manyarire akinya gukorwo hamwe na ithui waide wa mothe ni mwakine thank you ni tondu wa guturorera uikarire kwenderia muthenya mwega